Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nindoka o ringi na program ya kunda tumai iria ngwiraga igukinyagira kuma guku mena wa Thika itura rigwitwo Ngoigwa kanitha-ini wa New Life Impartation Church. Nigukena ni Ngai ni kuhe mweke na kuhe kiumia kingi gia kurehe ndumiriri kana kwaria kiugo giake kigongona-ini giki. Kiumia giki topic iria ndi nayo iretwo Jesus in the storm, kana Jesu kehuhukanio-ini, kana Ngai kehuhukanio-ini. Na ningwenda twambe twiyurie ciuria ciganona itanambiriria kana itanakurehera maundu matandatu maria ndirenda twirute kana twiyurie uhoro wamo. Wa mbere ngwenda wiyurie atiriri, kana ni witikitie ati Ngai no etikirie magerio makore mundu muhonoku? We ni witikitie ati Ngai no etikirie magerio makore mundu wi Ngai, makore mundu muhoi, makore mundu uhunjagia, makore mundu witagwo pastor, makore mundu witagwo bishop, makore mu Kristiano? We ni witikitie ati Ngai no etikirie magerio makore mundu? Kiuria kiu kingi gwenda wiyurie ni atiri, ni kana we ni witikitie ati Ngai no etikirie mundu wake agerere mwaki-ini? We ni witikitie ati Ngai no etikirie mundu muhonoku agerere mwaki-ini? We ni witikitie ati Ngai no etikirie mundu muhonoku agerere ruo-ini, mundu muthingu agerere mathina-ini? We ni witikitie? Ici nicio ciuria iria ndirenda wambe wiyurie. Kana we ni witikitie ati Ngai no etikirie mundu murugamu wega kihonoko-ini agerere mbara-ini, kana mundu ucio akorwo ni mbara, kana mundu ucio ekore eruo-ini kana mbara-ini? Ndirenda kiumia giki wiyurie, ndirenda tukiambiriria ndumiriri ino kana topic ino wiyurie, kana we ni witikitie ati Ngai no etikirie maundu macio maritu, maundu macio mathina, maundu macio maruo magererwo ni mundu witaga muhonoku, magererwo ni mundu witigirite Ngai, magererwo ni mundu wihokete Ngai? Ndiui kana we ni witikitie ati Ngai no etikirie mundu muhonoku kana mundu wi Ngai agerere ruo-ini kana agerere mathina-ini? Na kwira kiongo gia kiugo gia kiumia giki ni Jesu ni Jesu kehuhukanio-ini, kana ni Mwathani kehuhukanio-ini. Ngwenda ngucokerie anja ya maundu macio mothe kana ya ciuria icio ciothe tweyuria, ngwire ati Ngai no etikirie mundu agerere thina-ini, Ngai no etikirie mundu agerere morito-ini, Ngai no etikirie mundu akiagerere ruo, Ngai no etikirie mbara ikore mundu mwihoki Ngai na mundu witikitie Ngai. Ngai no etikirie. Uguo kiu nikio kiuria kiria ndirenda ngucokerie kiumia giki, njoke nguhe itumi ithathatu iria itumaga Ngai etikirie magerio makore mundu wa Ngai. Itumi ithathatu iria itumaga Ngai etikirie mundu wa Ngai akorwo ni mbara. Itumi ithathatu iria itumaga Ngai etikirie mundu wa Ngai akorwo ni ruo, kana mundu wake akorwo ni maundu ma kieha ona kana ma maithori kana magerio mamukore. Itumi icio ithathatu, na itana kuhe itumi icio ithathatu ngenda gu confirm ati nima Ngai no etikirie kihuhukanio gigukore, kana Ngai no etikirie mundu wake agerere mwaki-ini. Ngukuhe ngerekano njega ya andu atatu oi muno, Meshach, Shadrach na Abednego. Andu matuire metikitie Ngai, andu maturite mari hoki Ngai, andu maturite mari ahoi, no hindi imwe kana muthenya umwe ugikinya andu acio makinyitwo nigetha maikio mwaki-ini. Netikira kana urege, ona mehokete Ngai, ona metikitie Ngai, matiagire guikio mwaki-ini. Ngai ari no hoti wa kugiririria maikio mwaki-ini, no ndagiririirie. Uguo ni kuga atiriri, nima Ngai no etikirie ugerere mwaki-ini, nima Ngai no etikirie ugerere ruo-ini, nima Ngai no etikirie ugerere mbara-ini. Ona wi muhonoku wega, ona utehitie, ona wi muthingu, Ngai no etikirie. Njoke nguhe rugano rungi rwi thiini wa ibuku ria Mariko, na nigwenda withomere gicunji kia 4 muhari wa 50 na 35 utwarithio uguo nginya muhari wa 40. Kirikaniro kia ari uhoro wa Kristo Amerika fuini hamwe na aruto ake magikira kana
makiringa mathie mulima uria ungi kirikaniro kiroiga atiriri hindi ria mari merikabu-ini magithie ri Jesu ri athiĩte na hau thĩinĩ wa merikabu agakomera kamuto handu nĩ ũndũ hihi nĩ aiguĩte mũnogu mũno no tathikĩrĩria ngwĩre kĩhuhũkanio gĩgĩũka ona Jesu thĩinĩ merikabu ĩrĩa gĩthingitha merikabu ĩrĩa kĩenda kũrindũkanio merikabu ĩrĩa kĩenda gũthirĩra maĩ-inĩ arutwo rĩ magĩteng'era kũrĩ Jesu makĩmũria Jesu ndũramaka tũngĩkua nĩ tũgũkua nĩ tũgũthira ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ona Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ kĩhuhũkanio no gĩũke ona Jesu thĩinĩ wa ngoro yaku rĩ mbara no ciũke ona Jesu mũtũrĩre-inĩ waku rĩ maruo no moke ũguo nĩ kuga kũhonoka gũtingĩgirio gerere ruo kũhonoka gũtingĩgirio rumio wega piũ nĩ andũ nginya arĩa makwendete mũno nginya arĩa hakuhĩ nawe mũno ona arĩa metagwo thũ Ngai ndangĩgirĩrĩria mbara igũkore nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa cioka kana hĩndĩ ĩrĩa ciatũkora nĩ kũrĩ na maũndũ kana nĩ kũrĩ na baida itũrehagĩra na ndĩraria ũhoro wa maũndũ matandatũ macio matumaga undu wa mbere ngwenda gukwira utumaga Ngai etĩkĩrie mundu agerere maundu-inĩ maritũ kana kĩhuhũkanio-inĩ kana mbara-inĩ nĩ tondũ mbara ciũkaga gũthima wĩtĩkio witũ kana gwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya mundu wa Ngai reke ngwĩre mũkristiano toĩ mbara mũkristiano toĩ magerio mũkristiano toĩ moritũ ũcio nĩ mũkristiano hohehahe ũcio nĩ mũkristiano ũtarĩ hinya ũcio nĩ mũkristiano ũtarĩ wĩtĩkio tondũ hĩndĩ ĩrĩa mbara ciũkaga gũkindĩra wĩtĩkio witũ tiga gwĩthema mbara tiga gwĩthema magerio tiga gwĩthema maruo tiga gwĩthema kũgererio mwaki-inĩ menya atĩ hĩndĩ ĩrĩa wagerio mwaki-inĩ menya hĩndĩ ĩrĩa wagerio ruo-inĩ nĩ wĩtĩkio waku ũkoragwo ũgĩkindĩrwo nĩ wĩtĩkio waku ũkoragwo ũgĩkĩrwo hinya ririkana kĩrĩkanĩro thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel maandĩko mararia ũhoro wa mũndũ gwĩtwo Daudi hĩndĩ ĩrĩa ethagwo kana hĩndĩ ĩrĩa athire mbere ya Saũlũ amwĩtĩkĩrie ahũrane na Mũfilisti na Mũfilisti ũgwĩtwo Goliathũ kĩrĩkanĩro kĩrauga atĩrĩrĩ rĩrĩa athire kũrũgama mbere ya Saũlũ rĩ gĩtũmi kĩrĩa aheire Saũlũ nĩ atĩrĩrĩ niĩ ngĩrĩithia mbũri cia baba rĩ nĩ ndanakorwo nĩ nduba nĩ ndanakorwo nĩ mĩrũthi ĩgoka ĩkang'ethera macio nĩmo metagwo magerio Daudi akauga atĩrĩrĩ no nĩ tondũ wa kũhũrana na nduba icio rĩ kũhũrana na mĩrũthi ĩyo rĩ kũhotana magerio-inĩ macio rĩ nĩkuo kũhete ũcamba wa atĩ no hote kũhũrana na kĩmũndũ gĩkĩ kĩnyararithĩtie Isiraeli mũndũ wa Ngai reke ngwĩre ũngĩaga kũgerera mbara ona ĩmwe ũmĩrũe na ũmĩhotane rũciũ ndũkagĩa hinya rũciũ ndũkagĩa ũcamba wa kũhũrana na mbara ĩngĩ ĩgakorwo ĩgũkorete njĩtĩkĩria tũkinyie hau mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere mũthenya ũcio ũngĩ ũhoro wa kũrora maũndũ maya matandatũ matumaga Ngai etĩkĩrie magerio kana moritũ matũkore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngwenda tũhoe twĩ hamwe nĩgetha tũhoe Ngai atũteithie na tuĩke ũteithio witũ mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ngũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩ hinya na kiugo gĩaku kĩigana tawe mwathani watwĩra atĩ nĩma nĩ wĩtĩkagĩria ihuhũkanio itũkore mathĩna matũkore moritũ matũkore angĩkorwo kwĩ mũndũ ũranjĩndorera ũragerera moritũ mũthenya wa ũmũthĩ ũragerera maruo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ndahoya wĩtĩkĩre intervene na nigetha mũthamaki magerio maya make marehithĩrie rĩtwa rĩaku ũgoci na matũme agĩe na hinya na wĩtĩkio wake ũrũme thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru twahoya ona ningĩ twacokia ngatho amen. God bless you so much no thiĩ na mbere na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ĩno itũ ya YouTube ona kũlike ona gũshare nigetha ũkamenyaga hingo ciothe hĩndĩ ĩrĩa tũrakundania tũmaĩ na nĩ ũrĩrathimagwo Ngai akwende na gwĩke wega. Thank you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ.